the last 4 years niwe koretwo gigitongoria no horo wa kwiyuraga kwiruta muoyo kuragana Kiambu has been leading maudini macio ma wiruti wa muoyo na ni kaundu andu makireire like it is normal na muno kwiyita kwa beũ njithi ni kwiyititwo muno kwindi kureyititwo itura rimwe ritagwo Nyathuna aria Wangigi anake makeita 11 in 3 months kai uri ita kungiuca kaigwa tari kaundu kega nake akeita na wathie wariria itura riu ukaigwa na anake aria mekuri ni marucite hope ani maraigwa cio makwite ta mena maica mega kumakira ta me handu hegega na wamaririo na makwiro na ithui mangai akiri guikara tu haha tu tukiti wa riu koguo riria urari uhoro wa ciugo icio ndakora mukigweta na nyoksi ati ni kwiyuragitwo muno it is more than we can even imagine or we can tell ni kuru muno thiini wa nja andu kwaga kirigiriro kwaga hope na andu ethi magakorwo mena kaundu kau ka gakwiriria maica ma na ihenya ma kugia indo na ihenya utonga na ihenya muturire mwega na ihenya na waga gukinyanira aingi ao ni maraopti kwiruta muoyo Reke turanie Sheshe ni hakuhe nawe.